Archibishop we mwega hwaine. Ndi mwega muno. Ndagicoko kuri we ringi. Ni wega muno. Riu hwaine wa umuthi ukigeithia muthikiriria wakwa na hitu kirora kiria turagikava muthenya wa umuthi. Nijo hindu ngiaga kaundu ngigwetera mu Kristiano no horo wigie gwathika. Itondu kanitha ni irakihingũrirwo no gukiri na maundu tubataire kurumirira. Andu ingi mena kiuria na tukiuge andu ni andu ingi muno mareuria hihi Kristiano mekuhota kurumirira guidelines icio. Riu nindagithia muthikiriria wothe haria hothe ari. Na nä gä keno gucemania rĩngĩ hwainĩ wa mũthĩ mĩtambo-inĩ ya kĩgoco. Na rĩu ũguo president erekire nĩ wega mũno. Tondũ rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere harĩ kũhingũra kanitha. Nĩguo. Itingĩhota kũhingũrwo ghafla o rĩmwe. Gũtikagĩe ningĩ thĩna thutha wa kiumia kĩmwe cihingwo rĩmwe. No rĩu kũrahingũrirwo hanini. Gũgũthiĩ ĩyo nĩyo ngathĩ ya mbere na marauga megũtwarithia stage nyingĩ nginya o Dithemba mahingũre biũ. Kana mũrimũ rĩrĩa ũgũthira kũhingũrwo biũ. Rĩu koguo stage ya mbere nĩ tũkwenda tuonania tũrĩ andũ athiku. Andũ mangĩrĩka, andũ mangĩigua. Amwe magĩthiĩ na mbere o gũthomera mũciĩ ũrĩa marathomagĩra. Nĩguo. Na arĩa megũkĩhota anini magagĩkinya kanitha-inĩ tondũ andũ igana rĩmwe ti aingĩ. Kanitha ĩngĩkorwo na 300 nĩ gũkora andũ igana rĩmwe nĩ anini mũno. Nĩguo. Na kanitha imwe nĩ nene mũno andũ igana rĩmwe no anini. No tũtingĩira ikinya rĩu rĩa mbere. Gũkĩra tũngĩrerirwo gũtikũhingũrwo. Tũthiĩ kahoro ũguo nginya andũ maingĩhe nginya ũhoro ũcoke harĩa wagĩrĩire. Tareke ngurie. Nĩ kũrĩ makanitha makuĩte andũ ngiri na nĩ gũkũgĩa hihi na kwaga kũiguithania kwa nũ wagũona gũkorwo kuo Sunday no wagũona gũtĩra. Nĩ gũkorwo na kwaga kũiguithania no andũ nĩ mekwarĩrio kahora. Tondũ rĩu service ĩmwe yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ igana rĩmwe. Acio mauma andũ mathondeka kanitha ningĩ meke service ĩngĩ. No ndĩgakĩrĩ andũ igana rĩmwe. Koguo andũ no meke service 5 10. No rĩu andũ kũrĩ andũ matangĩhota rĩu gũkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na tũkũmoria matuĩke patient tondũ makanitha matarĩ ma Nairobi maingĩ nĩ manene mũno. O ta rĩu witũ ndigwĩciria ona twahota gwĩka service ĩngĩteithia andũ. Tũtingĩenda moke kanitha Sunday. O mangĩũka tũtingĩkĩona ũrĩa tũngĩhota kũmatungatĩra. Nĩ tondũ mũndũ eka mathabu akona othe mahota gũkarũrũngana moke. Mangĩũka rĩu nĩ gwathũka gũtingĩhoteka. No ihinda iritũ no tũkũhoya Ngai mũno. Rĩu nĩkĩo kũritũhĩte tondũ wa mũrimũ ũcio. Na rĩu nĩ convenience icio no nginya tũitakanie nacio nginya rĩrĩa kũrĩagĩra. No hatirĩ bata wa kũingĩra kanitha andũ aingĩ tũcoke tũtangathe mathiko 10 mathiko 20. Hatirĩ bata. Nĩguo. Wow, nĩ wega nĩ kũgweta ũguo nĩgetha mũndũ ũrathikĩrĩria hihi nĩ angĩenda kũigua ũrĩa hihi ũkũgweta.